Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa OLJORAI rĩrĩa rĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa GILGIL kaunti-inĩ ya NAIKURU. Aikari arĩa marahutirio nĩ mũtino wa ituĩka rĩetereire gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 7 magĩcũrani kũrĩa makwambĩrĩria kuona marĩ na ngarama ya mathiko o ũndũ ũmwe na nditi ya kwambĩrĩria mũtũrĩre wao werũ. Na kwa bahati mbaya hakujawahi tokea kifo cha maji eneo hili. Hii ndo mara ya kwanza kupatikana na tumeweza kupoteza watoto 3, tumepoteza wamama 2 na nafikiri za constituency ni machozi sana. Tunasikia uchungu sana na wengi pia waliponea chupuchupu sababu maji yalikuja na uzito na nguvu ambayo haijawahi onekana. Watu wamepoteza kila kitu. Ukiangalia mashamba hata wale walikuwa wamepanda sasa hakuna sababu yamebebwa mahindi, fertilizer imebebwa. Kwa hivyo tunaangalia kitu tunaita kwa kimombo disaster. Josephine Wairimu ũrĩa nĩ ũmwe wa andũ arĩa marahutirio na njĩra nene nĩ mũtino ũyũ kũrĩa aratire ciana ciake 3 nake Wilson Sururu akĩũrwo nĩ mwarĩ wa nyina. Othe aya magĩtirwo matarĩ na weki o tiga kũhoya gũteithio kuma kũrĩ thirikari. Mimi ni mmoja ambaye nimepatwa na hiyo janga ambaye mama msasi amebebwa na maji na mama pia alikuwa mjane la amewacha watoto kiasi ya watoto 4 ambaye sasa bado na saili serikali yaangazie atafutie njia ya kumsaidia. Ũndũ ũyũ nĩguo ũracũngĩrĩirie mũmbunge wa GILGIL Martha Wangari gũcera itũũra rĩrĩ na kũmerĩra thirikari nĩ gwĩka ũrĩa wothe ĩngĩhota gũtigĩrĩra nĩ mamũkĩra ũteithio nĩguo mahote kwambĩrĩria mũtũrĩre wao werũ. Wakati mvua ilipofika yeye akaingia kwa jirani kujikinga. Na hiyo wakati hiyo maji alipokuja alikuja akikuta akiwa na hiyo familia ya majirani. Ingawa hiyo mama ya jirani kabebwa na yeye na kondoo ya hiyo jirani 54 na kuku 40. Mwena-inĩ wake minista wa barabara thirikari-inĩ ya NAIKURU Michael Kamau oigĩte thirikari nĩ ĩgũtheria barabara iria irathikirwo nĩ tĩĩri hamwe na gũthingũra ndemu iria onacio irathikirwo nĩ tĩĩri ũyũ. But we are here the whole day. We want to tour the area and see where, besides even the dams, are there drainages that we can open? Are there, anything that we can do to mitigate further damage? We wish to address that matter. Family ici rĩu nĩ irakaĩra thirikari kũmateithĩrĩria kũrũgamĩrĩra ngarama ya mathiko o hamwe na kũmahe ũteithio wa indo cia mũthingi na oho kũrũgamĩrĩra ngarama ya ciana iria iratigirwo. Zile manyumba ambayo iko totally swept out ni nyumba 9. Alafu wale zile manyumba ambayo ama maboma ambayo zimeingiliwa na maji na kubeba vitu zingine lakini ikakuwa swept out ni more than 60. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kĩnuthia kĩa Mbũthĩ wa Njoroge.